Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ngeithi nyingĩ nĩcio mwatũtũmĩra na inyuĩ mũkoragwo tũkĩmũramũra ngathĩti. Asanteni sana. Tũthomaga woni wanyu na tũkageria gũtwarana na ũrĩa nginya maũndũ maragĩthiĩ na tũkageria kũhe nginya ngathĩti cio context nĩgetha understand ciandĩkĩtwo atĩa na irenda gũtũthomithia ũndũ hana atĩa. Rĩrĩa twarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kũrĩa kũrutwo Githurai. Tondũ Githurai kĩrokire maitho-inĩ maitũ kana nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ ũndũ wa mũthuri kana mwanake nĩ egũtwĩra wa kuma kuu ũgĩtwo Dionysius Mwangi. Dionysius Mwangi nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa Githurai na nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũtongoria wa kaunti ya gũkũ Nairobi. Ũũ ũratũmĩte nginya oe karamu ndika arandĩkĩte na karamu no handwriting nĩ ya gũtaipa agataipa akaiga nenda gũtiga wĩra. No ningĩ tũracoka tũraigua ningĩ aiga atĩ marũa mau mararĩ ndaramacainĩte koguo matineanĩtwo gwĩ speaker wa gũkũ Nairobi officially ĩrĩa ngĩkorwo ĩkĩ necessitate gĩtĩ gĩake gĩkorwo gĩ vacant. Tũkũrania maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa nginya muonere wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria kuma kwĩ we tondũ ndĩramũrora ũguo ngona ahana gũkorwo arĩ mbeũ njĩthĩ. Wĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ Nairobi tondũ tĩ Nairobi nĩ 22488. Wewe kũrĩa guothe ũrĩ njĩra yothe ũngĩkorwo nayo ona wathi harĩa YouTube wanyandĩkĩra kĩũria nĩ ngũkũũrĩria. Dionysius, good morning. Good morning. Kuhana atĩa jamba? Afio murata. Karibu sana. Asante. Tambe wita brokia wega nĩgetha tũkũmenye ũcoke wĩharĩrie twĩna ciũria nditũ mũno tũrenda kũrania. Asante. Yes. Njĩtagwo Dionysius Mwangi wa Ithera. Ati tarĩ gwetega ndikaegwete ũrĩa gũtarĩ. Dionysius. Dionysius. Korĩ Bible-inĩ. Dionysius Mwangi wa Ithera. Kũrĩa Githurai mataka wa Ithera. Kana Mwangi wa soko ya mawe. MCA wa Githurai kia 44. Na andũ aingĩ maĩtaga mbeũ njĩthĩ, andũ aingĩ marona ndĩ yuthi, no niĩ mũciaro wakwa nĩ 1982. Wono ndathi almost 45 years. Akogo ndũrĩ wĩ wa marika maitũ we. Wĩ wa marika manyu. Yes. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe etagwo Jacqueline Wambui. Na ndĩ baba wa ciana 4. My first born etagwo Clement. Nĩararĩkirie form 4 last year. Religion Z. Ũguo nĩ gagethura hĩndĩ wege. My second born etagwo Derek, grade 9. My third born etagwo Frederick, grade 4. Na rĩrĩa ndathurirwo MCA na rĩtwa Kawa Ithera na rĩu ndĩretwo nĩ single mother, Ngai akĩndathima na Kawa Ithera kena mwaka ũmwe na nuthu. Wow, congratulations. Thank you very much. Rĩu ngĩmetikagĩra gwĩtambũrũkia especially kwa jaha wako gweta ndi mũthuri wa mũtumia ũmwe angĩ nĩ maiguaga guoya. No icio njĩra twarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩra ũrĩa rĩu ũhetwo nĩ mũingĩ wa kũrĩa Githurai ya 44. Wathurirwo Githurai ya 44. Ndathurirwo Githurai ya 44. No rikana wathuritwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩa UDA. Wathuritwo na kĩama kĩa UDA 2022. Nĩ rwathirwo rĩngĩ? Ndĩ ndathurwo rĩngĩ no ndarũgamĩte 2017 na kĩama kĩa Jubilee na ngĩaga gũkinya ngĩciria gũthiĩ independent tondũ ndaigua na passion ya leadership. Ngĩthiĩ independent na njugaga atĩ kura nĩ ciairwo, njugaga nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtarĩ ikinyu na ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya 2022. Coke harĩa thutha ningĩ hanini no anjĩra atĩ wĩtagwo Kawa Ithera no getwo atĩ Mwangi wa soko la mawe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mwangi wa soko la mawe rĩ nĩgetha gũtarĩria Mwangi wa soko mawe nĩ kuga atĩa no nyende ũnjĩtĩkĩrie tu nĩgetha andũ marorania atĩ nũũ ũraresign, nũũ ũtarenda mũcara, nũũ mũkĩgu ũguo. Reke heane ga story kanini tu na njĩra nguhĩ nĩ kũhanyũkia na ihenya mũno. Ũngĩkahũthia mũno no nĩgetha andũ mone leadership yakwa ũrĩa hana. Nĩho ndenda nĩgetha njoke nĩkĩ kĩratũma ũtige wĩra? Niĩ ndaciairwo Embu. Baba na mami magĩtigana tũrĩ anini tũgĩcokia na gũkũ mami aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mamba Kanaro, no macokire makĩendia kũu ningĩ makĩgũra Rũirũ, cũcũ arakuĩire haha Rũirũ. Ithuĩ tũrairwo handũ hetagwo Thĩka kanyũmba-inĩ ka 10x10 ka nyaki ka ndoro, nĩ single mother tũrĩ atandatũ. Na gwitũ ũngĩarĩkirie 8 wonekaga ta warĩkia cukuru, koguo niĩ 8 yakwa ndarĩkirie 1999. Ndarĩ ndĩkĩke KCP 1995 no ndekire 1999 nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte ma mĩrerere na ngĩũka gũtuĩka makanika gũkũ Nairobi. Kayo warĩkia primary ndwathire high school? Gwitũ warĩkia primary wonekaga rĩu we wakinya mũico no ngĩkĩirwo nginya pate. Tondũ actually niĩ ndĩ third born gwitũ na nĩ ndarĩ wa mbere gwĩka 8. Acio angĩ matiekĩte, acio me mbere erĩ na marohurũka ũhoro. Ndoka gwĩka makanika gũkũ Huruma rĩ kũu ndaikaraga ũguo ngĩka makanika challenge cia fare tondũ ndathiaga magũrũ kuma Huruma nginya Ngorogoni. Challenge cia fare ũguo ngĩkĩrema ngĩanjia kũrutĩra mĩkawa-inĩ. Rĩu niĩ ngĩandĩkwo mĩkawa-inĩ kũu Huruma ngĩtwara mĩkawa-inĩ. Finally ngĩona mũndũ wanjĩtire mũkawa wa Githurai, wĩra wa mũkawa wa Githurai, ngĩthiĩ Githurai.
Gĩa 44 kana gĩa 45? Gĩa 45. Okay. Handũ etagwo Progressive kwa Mr. Kinyanjui. Ngĩruta wĩra mũkawa-inĩ kũu, rĩu niĩ ndatũraga mĩkawa-inĩ. Wakinya handũ wĩra wa mũkawa ũgĩthira, mũtumia ũngĩ akĩnjĩra hena mũndũ ũrenda mũndũ wa mũkawa kũrĩa thoko ya mahiga. Ngĩmwĩra yo ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Akinya nĩ ngũkuonia, akĩndwara thoko ya mahiga. Thoko ya mahiga ĩmwe no cirĩ wa 44. Ti mahiga mendagio, thoko matumaga nguo cia ũhiki, nguo cia wĩhumba, uniform, saruni. Nĩ wĩra mwega, nĩ ũrutagwo kũu thoko. Na hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũu thoko kwarĩ na mĩkawa ĩtatũ, rĩu gũtirĩ mũkawa ona ũmwe tondũ andũ nĩ matumire mũno, rĩu nĩ gũtumagwo. Na ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra mũkawa-inĩ. That was 2003. 2003 March nĩguo ndaingĩrĩra kũu. Ngĩruta mwaka mũgima wĩra mũkawa-inĩ, andũ nĩ monaga ndĩ na kĩyo mũno. Makĩnjĩra we no wĩrute gũtuma. Ngĩmera rĩu niĩ ndirĩ na mbia cia kũrĩha kothi ya gũtuma. No Ngai nĩ mwega tondũ ndatwaragĩra andũ irio. Kamũira mũndũ arĩkĩtie kũrĩa njoe thani, ngamwĩra nginya kinye macini, ngĩkorwo ndamenya kothi. Na hau ngĩmenya gũtuma. So 2004 ngĩandĩkwo wĩra wa gũtuma kũu thoko, mũtumia wetagwo Sarume. Ngĩtuma wĩra ũgĩthira ũguo, ngĩcoka gĩcagi. Ngĩĩra mathe niĩ ndaremwo nĩ gũikara Nairobi, ngĩkombora nyũmba gũkũ njikare gũkũ. No nĩ ndaire mami ndĩna kothi ya gũtuma ndĩrakoretwo ndamenya. Akĩmaka mũno akĩnjĩra kĩmwani ingĩona ngiri 10 ngũre macini yakwa no njoke Nairobi. Mami akĩnjĩra ingĩkũkombithia ũkandĩha rĩngĩ, maka ngĩrigwo ngĩruta kũ. No nĩ twathiraga bengi ĩno ya women ya atumia na akĩruta ngiri 10. Ndahĩtũkire rĩmwe nginya tano ngĩgũra macini ngĩanjia gũtuma. Rĩu ngĩtuma thoko-rĩ, kũu thoko ya mahiga-rĩ, nĩ ndarĩ na demand mũno tondũ nĩ ndarĩ mwanake wa mbere gũtuma embroidery. Ũguo ndarĩhagĩrwo wĩra mũingĩ mũno nĩ atumia. Maona mwanake aratuma itambaya. Na nĩngĩona nyanjie kwanjia kũrehe anake angĩ on board. Ngĩanjia kũrehe anake ngamaruta gũtuma, ngamera andĩkwo. Gĩkinya handũ ngĩmera rĩu hingũrai account, ingĩrai sacco. Mũrĩ save ngiri 15, muoye rũni wa 45, mũgũre macini yanyu, mũtige kwandĩkwo, mwĩke ta niĩ. Na nĩguo ndathire njĩkĩte. Ngĩona mena challenge ya ibandĩ. Nĩguo ndathire kwa ibandĩ, ngĩanjia kũithia andũ ibandĩ, ngĩanjia kũithia anake ibandĩ. Gũgĩkinya handũ ngĩanjia gwĩtwo mwangi wa ibandĩ. Andũ magĩũka, mũtumia akanjĩra niĩ ndĩ na kĩbandĩ, no njoithirie mwana wakwa bathi. Tondũ rĩ manjia kuonaga services. Ngĩanjia kũithia andũ bathi. Ciana bathi certificate njoithĩtie. Gĩkinya handũ ngĩanjia gwĩtwo mwangi wa bathi. Niĩ no nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩathire kwa ibandĩ, aheo ibandĩ cia andũ ta 100 andũ arĩa andũ Githurai. Tondũ ndamakuaga na ngari, ngamatwara Kasarani, ngamoithia ibandĩ, ngaikara na waiting, tondũ matirĩ na fare rĩngĩ ya gũthiĩ Kasarani. Nĩ ndathiaga kwa bathi ngoya bathi ya cia andũ, ngaheo bathi ona ta 10 harĩa Bishop House. Ana matararia bathi nĩ ti bathi ya bathi, nĩ bathi certificate. Nĩ bathi certificate cia ciana. Asante. No na ndĩrakũ interrupt ndawarie rĩu ngĩanjia gwĩtwo mwangi wa birth certificate. Gũgĩkinya handũ makiuga ũyũ na agĩtongoria gũkũ thoko. Ngĩmera nĩ ndigĩtongoria thoko tondũ araigua ndikĩrĩ mũthomu na ndikĩũĩ campaign na ndikĩrĩ na mbeca. No nĩ hakinyire handũ hĩndĩ ya Governor Kidero, kana mũndũ agĩũka wa Kanjũ, agĩkora andũ mabangĩte raini makĩingĩra store. Store ĩyo ndatumagĩra nĩ gũshare twasheaga store, tũgashare andũ ta 10 store number ES2 kũu thoko, mũndũ na kametha gake. Rĩu gwakwa nĩ gũkagwo mũno, ũyũ arenda bathi, ũyũ arenda birth certificate, ũyũ arenda kĩbandĩ. Rĩu nĩ ndanjia gũteithia nginya andũ, mũndũ akanjia ndwarĩra mwana wakwa cukuru. Nĩ ndaingĩra Githurai primary, ndanjia kũmenya nĩkĩ gĩthiaga, nĩkĩ mũndũ endekaga. Nganjia kũgũrĩra nginya ciana uniform, nganjia gũtwara cukuru, nganjia gwĩtwo mwangi wa ciana, mwangi wa cukuru. Rĩu wakinyire handũ andũ a Kanjũ moka kũu makĩona andũ mabangĩte raini, makĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩũria he mũndũ ũteithagia andũ na hau. Moka makora makĩũria acio twarĩ nao store-inĩ, makĩrwo rĩu ateithagia andũ haha. Rĩu ndarĩ na challenge tondũ ona nĩ kũroka mĩrebi, nĩ kũroka cũkũra, marenda kuoya kĩbandĩ, na arĩa tũratara wĩra nao nĩ maraigua matirĩ comfortable. Andũ a Kanjũ makĩnjĩra ndwethe handũ hake kanyamũ temporary ũteithagĩria andũ hau. Ũrĩa twarĩ nake chairĩndĩ wa thoko nyina Erimũ, tũgĩteithania na komiti ya twarĩ nayo ya atoni ya majaki, makĩnjĩra thiĩ wake haha handũ kĩoro-inĩ gĩaka kanyũmba ka mabati kanini. Rĩu niĩ ngĩtiga gũtuma tondũ rĩu wĩra wa gũteithia mũingĩ nĩ waingĩha. Ngĩya kũhingũra obici yetagwo Hope Giver Community Services Center, ngĩanjia gũteithia andũ free. Rĩu na ngĩkĩra kĩbaũ hau na ngĩuga nĩ free services, gũtirĩ kũrĩha. Kandi cia NHF niĩ ndathiaga ngagĩrĩra andũ, ngamarehera, ngamaregister. Andũ makinya andũ makĩnjĩra ũyũ nĩwe tũrenda atuĩke MCA. Kĩmera tondũ ndikĩthomete rĩ, no ndaikara thĩ ndaigua, no nĩ gwakinyire handũ nĩgetha nduĩke nĩ gũtuĩka MCA rĩ, no igua nderwo no ndongorie thoko. Na andũ makĩandamana gũtuĩka mwangi na tũgĩthurwo thoko. Na twarĩ abatie gũkorwo tũgĩka gĩthurano after every 2 years. No ithuĩ mĩaka ĩrĩ yathiraga, andũ makauga tũtiweka gĩthurano, tũrenda arĩa mathiĩ na mbere.
Miaka ĩrĩ gathira tutireka na tuketana nginya githurano twetana andu magoka tukabanga makwa tutigũthurana twenda muthi na mbere tondu twokire tugicenjia thoko yo muno na andu makenja kuona leadership ni ndirikanaga tukiingira kuu cioro cia kuu thoko ciitaga kioro na kuu nja cioro ciarĩ njega ndautire mbia ciakwa muhuko ngiamba gukombithia komiti ya twathurwo nao ngira twambe tuthondeke haha nja rĩu andu makenja kuona thoko yo yahingũragwo thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ĩkahingwo thaa igĩrĩ cia ũtukũ niĩ ngĩũka ngĩcenjia ngiuga thoko ĩno ĩthiaga 24/7 na ngĩgũrĩra thigari citũ mabuku ngĩmera mwandĩkage haha ĩkorwo mũndũ nĩ wa thoko reke mũkamenya nĩ wa store ĩrĩkũ akauga nĩ arara gacaina tukihingũra thoko itu igituika 24/7 tuki-innovate thoko itu tugithondeka andu makenja kuona maendeleo koguo ni wa ndagika ya muico ya ndeciria gutukurugama giti kia MCA yambindire nyandike marua ma kuresign ngira andu a thoko nie ndigurugama ndiguthurwo na ria githurano giekirwo na kanjũ giuka borithi giuka cibu agitwo andu mona rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ matiathuranire andu a thoko ya Githurai makiuga okorwo mwangi ndari hau tutiguthurana na githurano gĩgĩkanjwo yambindire nyandike marua ngĩmera rekei tu ndige kũrũgama thoko tondũ ndĩreciria ũhoro wa Githurai yothe na hau nĩho metĩkĩire ndandĩka marua gũgĩkwo gĩthurano kĩngĩ after 1 month gũgĩthurano committee ĩngĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndathire kũrũgama MCA wa Githurai hĩndĩ ĩyo 2017 rĩ ndiahĩtũkire tondũ rwamenya hĩndĩ kwarĩ na wĩbu ya Jubilee na kĩna ndagĩthiĩ independent no rĩu 2022 niĩ rĩu ndagwa 2017 niguo rĩu ndokire rĩu ngĩanjia gũteithia andũ piũ rĩu andũ makĩrigwo hey mũndũ tũragire kũmũthura no aratũteithia gũtwara ciana cukuru ngĩthurwo nginya primary ya cukuru ta mũnene wa ciari tondũ nĩndana ciana iria nyingĩ mũno kũu nĩndaingĩrĩtie ciana almost half of Githurai ciana cia Githurai primary nĩndĩcingĩrĩtie cukuru na ciana iria ndambĩrĩirie kũingĩria cukuru ũmũthĩ ũyũ nyingĩ ta ici cia form 4 na nĩnjiguaga ngĩkena mũno na ciana ciakwa ta 12 ũguo iria mĩkaga sure nĩ cirathoma na no kwa ciaro matirĩ na ũhoti na koguo no akĩambia kuona leadership yakwa ĩrokĩra niĩ ndathurirwo nĩ kũhe andũ services nĩ tondũ wa kũrutĩra andũ wĩra niĩ ndiahũthĩrire mbeca gwĩka campaign yakwa niĩ ona 10 niĩ ona ngĩũka gũthurwo hĩndĩ ĩyo ndarikana tũgĩka campaign cia 2022 niĩ ndahingĩirwo nyũmba twakomire njathi kũigĩrĩra family yakwa nĩ gũkorwo ndirĩ na mbia ndeka campaign no nĩ andũ mathiaga twĩka campaign atumia makaheo 200 nĩ ateti makagera andũ makanjira akawaithira ta 50 o mutumia akanjira 50 we turamenya nduri kindu ani maraheo ni ateti makahe na magithura na nikio ndaikinyira ndaigua very disappointed ngiaga gwika uria andu mathurire njeke na maundu bara wa meri tuguka hau na njira atiriri heki uria ndona gikiurio hindi kwari na mirurungano kumuna ucio ya Githurai na gutikati kwe andu moragirwo tukwati andu 250 no igwire kireta kiu ndaigwire kwa uhoro ucio wari wama hindi yo watwikire Githurai masaka nie ndarokire rucini ruu niyo ningĩthiĩ gũkoma rĩ nĩ mũndũ wanjũria kĩũria kĩa YouTube na ndaiga nĩngũmũũrĩria ndageria gũtarĩria hĩndĩ ndetĩtwo haha kwa Inooro na ngeria gũtarĩria no rĩu nguga briefly ona ningĩthiĩ gũkoma mũthenya ũcio rĩ ndakomire njũĩ andũ nĩ makũingĩ mũno Githurai na twathire gũkoma na guoya inukai rĩu niĩ nderaga andũ inukai ti kwega mũndũ inukai tũrare rũcinĩ niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ndahingũrĩra thimũ ndonaga ũngĩakandĩka andũ 50 ũngĩakandĩka andũ 200 ũngĩakandĩka andũ 100 rĩa kĩ koguo nani ndamenyaga nĩguo rĩu niĩ ikinya rĩa ndogire nĩ gũthiĩ thibitarĩ ciothe iria ciĩ Githurai ndambĩrĩirie ciothe kuma penda ya 45 ngĩũka nyambatĩte o ngĩingĩra Karimũ ngĩingĩra St Mary ngĩingĩra St John thibitarĩ ciothe cia Githurai ngĩthiĩ confirm gũkũ nĩ kũrarehirwo mũndũ gũkũ nĩ kwarehirwo mũndũ gũkũ arĩmwetwo thibitarĩ ngiuma hau ngĩthiĩ nginya Kenyatta kũrĩa watuĩka arĩmĩrĩra atwarwo ngĩoya rekondi ciothe na niĩ after kuoya rekondi ciothe mũndũ ũrĩa twa confirm nĩ wakuĩte arĩ ũmwe na arĩ wa Githurai kĩa 44 na arĩ ikanga tondũ irathi icio ciarathagwo nyingĩ ciarathagwo igũrũ nĩgetha andũ tondũ andũ mekĩte atĩrĩrĩ magacina ngari ya borithi na makahũra mũborithi makamuruta nginya nguo mũjeshi agatigwo na boxer koguo nĩkĩo mokire na ũru rĩu rithathi ciaikagio ĩnĩ hwea no rithathi nyingĩ ciaikagio igũrũ na nyingĩ ciaraba bullet koguo rĩu andũ arĩa andũ nĩ kũgurario maguraririo aingĩ tondũ andũ arĩa maguraririo marĩ 17 tondũ nĩ ndathirũkire thibitarĩ ciothe nĩgetha tondũ ndiendaga gũkũa kĩna hiaci na andũ othe nĩ maroria actually nginya president nĩ nĩoragio ũrĩa kũrathiĩ koguo rĩu ndamĩkire sure ndamba kuoya data ĩyo yothe mũndũ ũrĩa wakuire hau nĩ ũmwe na rĩrĩa ndokire kwa Inooro ndaugire ũngĩigua mũndũ ũrĩte hatarĩ aroneka na nĩ nyuĩ mwĩkuo report iyi na wiki icio ingĩ gwatithia andũ a media Githurai nginya andũ a BBC station ciothe ciathindaga kũu cikĩgeria gũkaba no nginya mũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ga mũndũ wake nĩ orire hĩndĩ ĩyo wahũrirwo rithathi tiga mwanake ũcio ũmwe warĩ mũgĩthi
na akuire na gitoro Kenyatta na Rikanga arikanda haya ruke tukihoro wa marua nigetha wicire kwandika marua ri tatwire muthenya ucio wandikaga marua kwari atia kana kwahanite atia nigena no wakinyite ha nigetha wicire kwandika marua. Thank you. Nikinya kwandika marua ndakoretwo ndeciria muno ona ndakirikana ndeciragia nginya mutumia gwaka njuria niki ureciria ngamenya da enclose horo na mundu ningutwika challenge ndi muno to ti mundu ngenda kuigua mundu ni design nginya mutumia kwa nginya my mom so ndakia na horo ucio muno na gitumia kwandika marua ni giki nie ndathurwo uguo the first 2 years andu a Githurai no makwire ndarutire wira nginya andu makirigwo hei uyaruta mbeca ku cia kuruta wira wothe uyu nginya ndirarikana opponents yakwa ni mandika mitandao-ini hei uyathi uguo arathi tutikarugama tondu ni aruta wira muno na ni manda arutire wira tondu nie mwaka wakwa wa mbere MCA ndakona budget heagwo na 10 ona 10 bob MCA ona andu aria andikagirwo ni kanju ofisi yake heagwo ni kanju ya kuriha tari gutiri mundu urarihwo Nairobi ngima aya mwana nyu mutire gutiri mundu urihitwo Nairobi gutiri mutu wa no igwa muri ucio wathirire ti uyu muri ucio wathirire ona ndudie ona gutiri muruti wa wira wa Nairobi county wina musara nginya muthi uyu no atwi mweri 20 kindu ngira kama uki kanyamu kanini ga tigiti wa gucoka Githurai ndangiaga uguo na office yakwa rimwe ni ukae kahingwo tondu kanjutinde tondu MCA ndakona mbeca cia kumanage ward kana kubanga maundu MCA heo budget ye mwaka itagwo WDF Ward Development Fund Kenya ngima na stiko cihanaine he county heagwo ngiri milioni 10 inge milioni 17 tawithe tukiingira guku Nairobi kwa heana milioni 17 thaisi kuheana milioni 23 na mbeca icio MCA ndacionaga na maitho ndamenya kuria cire we MCA wira waku ni guthi o propose project uge ni ndenda gwakirwo bara ni ndenda gwakirwo social hall ni ndenda gwakirwo ECD ni ndenda gwakirwo drainage nikio wonaga au ward istihana-ine mune areko ni gwakwa ndathuria ndirekaga bara na ngirora thina wa gwakwa munene ngiona ni bara to ni Magithurai bara ni twatiganeirio biu na bara nyingi ni ciathukire ni mwaka wakwa wa mbere ndakire bara ya Sonic itago Kayamba Road kuma Sonic wikuruka nginya hata man turathi na rorie ngekira rami bara yakwa ya keri bado ndekeire rami etagwo Masses Road ikuria rorie Kianda tondu twathondekera no ya Sonic ri twatwarire andu a Kianda mai mothe rino twathondekera riu mai njira koguo kabura kanini gauraga andu a kuria rorie magakorwo meruini na riu ngithi gimathondekera bara yo yao na nigetha thondeke ndini nigetha mai moka makorwo kamathiete wega tukimikira rami kiria thurire njikagira bara ciakwa rami ni gukorwo county ya Nairobi ndithondekaga cabros ithondekaga rami nikio muonaga bara iria ciothe ciikitwo cabros ciathuka cithondekekaga tondu contractor ni athire na ni arihirwo no cio ni wathirire na county ndithondekaga cabros ni nikio ndacujire gwikagira rami no igwa miaka yo iri ndekira rami thini wa miaka yo iri ndathire kwa Nairobi Water na ngihota kubagaini sewer line tari hora 2022 na 2023 2024 yes ndahutagira wega muno mwaka wa ndoga kuhingirio ni wa gatatu cio ni gutoka ri kwanja kuona ni kwanja guthuka nigetha nginya kwandika marua maya ngiheo bara sewer line ni njikite kuria majengo njikite bara yothe sewer line bara yothe ndimithite handiko woka pefa njikite sewer line woka wet road njikite sewer line woka mkoe njikite sewer line yani bara nyingi ndekira sewer line ngai ni andeithia nginya sewer ige yakinyete na gukwa itanda bara super highway ngiaria na andu a Nairobi Water ngiongererwo ngiheo budget bara sewer ndiramuta ndiramutwara mbere ya Equity ithie nginya thoko ria yakiro 1982 ngiciarwo ndiri yakona sewer line ndiramekiria sewer line haya woka ni maundu ma mai kwina bara ithatu kwina Kirogo Road kwina Buta Road kwina Kweche Road matire manywa mai ndiramekirira mai within those 2 years oko ni Githurai primary ni ndamakire muno kwa Githurai primary iturite nyuta ciana citurite nyuta mai ma boahole mai mairi ma cumbi ni ndathurirwo ndaria yani mundu uramunyite mai ma cumbi ndamekire mai matheru ndamahera matangi ndireka mundu macio mothe ndirekaga for those 2 years okorwo ni basari turaheanaga wega tukiambia ana riu Githurai ni moi for the first time ati ni mareto kiharo makaheo basari cia turaheanagirwo nyumba na mawabici-ini ngeta andu kiharo ngamera ukai na tukiheana for the first time wega muno mundu thina mai matanambia guka to twaheana tam o mwaka maita mathatu guo ni kuga ni o tam unfortunately twari kuya last year nginya muthe ustire ciauma ni ndakinyaga handu ngathi ngainua biashara ndu magithwe ni moi ndari na program yetagwo inua business na kawaithira o mweri ndameka sure ndainua biashara koguo ndu makometeire mweri MCA arathi inua biashara yao arathi mwena uriku MCA kamwe no witu koguo ni hakinyire handu
wĩra ũcio wothe rĩu ũkĩrũgama. Reason, tondũ nĩ ndathiaga nginya ciana cikĩhinga cukuru, nĩ ndathiaga ciana makeki macoda ngacioka ngaciarĩria ngaci encourage ngaciĩra kwĩna rũciũ niĩ ndĩ haha na ngamera level yakwa ya mathomo nĩgetha mwana one ona niĩ ingĩkinya hau rĩ ndingĩkua ngoro, ona niĩ ingĩaga gũthiĩ wega mathomo-inĩ ndingĩkua ngoro. No anyita no rĩu wakinyire handũ nginya ũguo ndekagĩra ciana gũkĩrũgama nĩkĩ ndoka haha gwa assembly niĩ ndokire thurĩtwo gĩtĩ gĩa chairman wa trade kũrũgamĩrĩra trade mathoko na yarĩ surprise tondũ ithuĩ haha Nairobi Kenya Kwanza twĩ minority, Azimio nĩo aingĩ, ũguo itĩ icio cia chairman ciheagwo kĩama kĩrĩa kĩna members aingĩ. No haha nĩ hakinyire handũ after negotiation ya Kenya Kwanza ya gavana na kĩrĩa gavana akĩona ndangĩtobora atarĩ na Azimio makĩranĩria akĩtwĩra he itĩ ithano na ndĩmũhe ma CS ndĩmũhe mandũ ũguo nĩguo gwathire ndĩmũhe ma chief officer. Ũguo thĩinĩ wa itĩ ithano iria twaheirwo mwena wa Kenya Kwanza niĩ ndaheirwo gĩtĩ. Na ũmenye kaingĩ itĩ ici cia chairman ciheagwo masinia mũndũ ũthurĩtwo maita merĩ matatũ, na igua nĩ ndathurwo rĩa mbere ndaheo gĩtĩ. So it was a surprise to many. Na gĩtĩ kĩu gĩa chairman rĩ gĩkoragwo na mũcara ta wa 30,000 igũrũ rĩa MCA wa kawaida. Wĩ chairman wa committee nĩkuona na 30,000 igũrũ. Niĩ ngĩra andũ akwa 30,000 gũcokeria andũ a Githurai. 15,000 ndĩinuaga biacara o mweri biacara cigi 15,000 tũgatigĩra twa support ciana citu iria ciĩ cukuru na rĩu maũndũ ma sports na ngĩambia wega mũno nginya ngĩanjia support sports kĩ ũguo mĩthako andũ a artist ngĩmagũrĩra no na hau kinyete hau artist andũ artist na mĩthako nĩtũkari gũkuhia nĩgetha tũhote twetithia kĩndũ dakika 20 ũguo nĩgetha tũrĩkie nĩtwambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ nĩ ũkũnjĩra no wandĩkire marũa nĩ ũkũnjĩra marũa ma ũguo raigire kana masaindwo kana ti masaine nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa ũrĩa ũkoragwo na ũndũ atĩ no nginya mũndũ akorwo mũthomu nĩgetha aheo wĩra na weta ruo hotaga kũruta wĩra atĩa ona tarĩ na gĩthomo nginya ũkarũgamĩrĩra sector nene gwĩta ya trade gũkũ Nairobi. Tũgũcokeria thĩinĩ wa studio na mũrutwo Dionysius Mwangi kana Kawaithira nĩ MCA wa Githurai na tũrarĩrĩria ũhoro wa ririkana nĩ arokire nyũmba-inĩ cia mohoro mũno ya kwandĩka marũa akiuga nenda gũtiga wĩra. Rĩu tũgũkorwo tukĩmenya maũndũ macio megiĩ no akigwa rũgano rwake kũrĩa akiumĩte gũkorwo akĩrĩkana woni nyandĩkĩra namba ya SMS 22488 nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Was any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Mukudreda kwaria nawe keheri-inĩ uga kĩrĩa ũrenda kũmwĩra. Mukutera bodyguard ũyũ waku niwe ndĩrenda kwaria nawe. Ndirenda kwaria na mũrangĩri. Maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere family-inĩ yao niĩ ndĩrokĩra ha. We tiwe ũrehete maũndũ macio no ũndũ ũrĩa ũrauga nĩguo mũũru. Na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere he mũriũ wakwa ti ũndũ mwega. Mũriũ ũcio waku nĩwe ũrehete maũndũ maya. Ndũkagerie kũgweta rĩtwa rĩa Anupama. We nĩ waigua. Tondũ nĩ kĩĩ we ũgwĩka?
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dionysius Mwangi Kawaithira nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ kana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũndũ gwĩtagwo Githurai gĩa 44 nĩwe MCA wa Githurai. Nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ kuma harĩa imĩte nginya gĩakinya haha na maũndũ marĩa mothe wĩkĩte tũgĩcoka kũu kwa maũndũ marĩa wĩkĩte nĩgetha tũrore tondũ kĩũria kĩrĩa kĩnene andũ maroria nĩ ũrokire nyũmba-inĩ cia mohoro rĩu ũragĩa na national profile kana bũrũri mũgima ũranjia kũmũrĩka atĩ MCA wandĩka marũa akĩenda gũtiga wĩra. Nĩ wĩra ũrendaga gũtiga? Ti wĩra ndĩrendaga gũtiga, nĩ wĩra ndĩratiga. No ũgũtiga? Nĩ wĩra ndĩratiga, no rĩu ira ndĩrekire public participation Githurai. Na tũrania na andũ a Githurai mũthenya wa ira. Na nĩ gũgĩkwĩra the outcome ya mũcemanio. Maraugire atĩa? Ona mbica nĩ ũgũciona citirendete mũno. Ũndũ wa mbere ndĩra-expectaga ũguo. Tondũ niĩ ngĩkinya hau ndĩratwarĩrwo nĩ minority leader wakwa Bishop MCA wa Waithaka nĩwe minority party leader wa witũ ha assembly na MCA wa Kasarani Mwiki Taokago. Ndira nĩguo tũrahingũra mbunge, koguo MCA maingĩ mendaga gũka kũndehe in solidarity no wakorire nĩguo tũrahingũra mbunge. Na niĩ ndĩra-expectaga ũrĩa andũ marekire tondũ niĩ ndakinya ndiakorire atumia manjetĩire na anake nĩ kũnjoya igũrũ awahiro. Niĩ njũĩ mathi kũnegenia ndĩratiga wĩra nĩkĩ. No nĩ makoretwo manyita mamenya kĩrĩa riboti ĩrĩa marũa-inĩ macio ĩrĩa rauga. Tondũ niĩ ndandĩka marũa macio. Nĩwe wandĩkire kana mũndũ akwandĩkire? Nĩ ndandĩkire. Ndĩ cukuru ona thaa ici. Rĩrĩa ndaiguire nĩ ngũrũgama 2016-2017 niĩ ndacokire cukuru na ngĩthoma actually gĩthomo kĩa andũ agima ngĩka form 4 ngĩingĩra diploma nĩyo ndĩreka thaa ici ndĩ cukuru. Ndĩna maratathi marĩa ndandĩkia na no nginya ũkĩandĩka na bairo nĩgetha ũkĩheana ũtaipĩrwo. Ũguo nĩ icio ciothe nĩndĩandĩkĩire niĩ no gũtaipara na computer. Na marũa macio ndandĩkire nĩ thutha wa kwandĩka marũa maingĩ mũno ngĩenda tũteithio Githurai tũkorwo tũtirateithio. Nĩ tũgomete tondũ wa bara maita merĩ tũkorwo tũtirateithĩka. Ngandĩka nginya marũa ngauga tũtigũcoka kũrĩha revenue gwa kanjũ angĩkorwo tũtikũheo services. Na bara icio igĩrĩ ndakwĩra njakĩte na rami nginya ũmũthĩ ũyũ contractor arĩa makire matirĩ marĩhwo. Ndiũka nona ĩyo nĩ sabotage ya hali ya juu. Ũguo no nginya bara ĩrĩa ndĩranjakĩre mwaka wa gatatũ na ĩrabatiĩ kwambia last month contractor anjĩire niĩ nderwo Githurai ndĩrĩhagwo ũguo ndikũruta wĩra ũcio ya Shiro Road. Ũndũ ũcio ũngĩ watũmire Shiro Road ĩyo yage gwakwo na bara ingĩ nĩ gũtuĩka maratathi-inĩ makanjũ maronia bara icio nĩ ndĩhe no ground bara icio tindutĩre wĩra. Na andũ a Githurai nĩ moĩ ona andũ a mohoro mathire nginya kwarĩ andũ a Inoro makiuga bara ĩno nĩyo ĩtagwo Shiro Road makora maratathi-inĩ makanjũ makora nĩ ma contractor nĩ mũrĩhe 5 million. Bara ici ingĩ cia power line contractor nĩ mũrĩhe 12 million. Bara cia tigũ citarĩ njake cikĩrĩhwo rĩ warĩ kũ? Bara icio ciatuĩka ciakirwo 2018 to 2020 no ndiarĩ mũthure. Rĩu cirokire kũrĩhwo nĩ thirikari no twĩ nayo. Niĩ rĩrĩa ndĩracokire kũmenya citiakirwo ona bara ĩrĩa yambĩtie gwakwo ĩgĩtigwo nuthu rĩ nĩ power line mamĩtĩte stima ya maendeleo. Power line yatigirwo ĩ bara njũru mũno na ndaingĩ ndambirie kũmĩthondeka na mahiga ĩkinya handũ ĩkĩrema tondũ nĩ yatigĩtwo ũru mũno na ndĩramakire mũno ngĩigua from akiuga atĩ contractor arahirwo tondũ nĩ akĩte 80% wakanjũ ndũngĩrĩhwo ũtarĩkĩtie wĩra no wambire kũrĩ certificate nĩgetha ũrĩhwo mbeca nuthu no kũrĩhwo wĩra wothe ũrĩhagwo warĩkia wĩra. Bara ĩyo nĩ yatigirwo ĩ njũru mũno na wara maratathi-inĩ nĩ ndĩhe. Shiro Road nĩ ndĩhe, Buta Road nĩ ndĩhe, Kĩrago Road nĩ ndĩhe. Yani ũrona no gũtirĩ ũndũ mwĩke ona hanini ona tarĩu Shiro Road ĩyo kwa ungira ciana cithi ya cukuru ona andũ acio twathiaga tũkamera bara yanyu nĩ ndĩhe ithe mũtirona makamaka. Rĩu nĩkĩo ndakinya handũ ngĩona haha hatirathi wega niĩ ngĩandĩka marũa na marũa makwa ndarĩkire ngiuga atĩrĩrĩ effect from 1st November nĩ gũkorwo ngĩtiga wĩra wa MCA. Effect from 1st November marũa macio nĩ mamonire nĩguo mandĩkĩtwo namo nĩ mugo mandĩkĩtwo na harĩa ndĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ngwarania na andũ akwa Githurai mũthenya ũyũ ũtanakinya wa mweri 1 November nĩgetha nao manjĩre njoke njaranie na kĩama gĩakwa party leaders akwa assembly na kĩama gĩakwa kĩa UDA nĩgetha menye fate ya andũ a Githurai ĩgũtigwo ĩhana atĩa ndauma wĩra tondũ niĩ ndona sabotage nĩ yaingĩra na kwĩna andũ manjia kũhingĩrĩria wĩra ndikarute. Gĩtũmi kĩa nyandĩke Kenyambe ngũri kĩũria what would have been wise thing to do kwamba kwaranĩria nao ũtanandĩka kana kwandĩka ũcoke makore? Ingĩrathire njĩte andũ a Githurai ndĩmere niĩ gũkũ nĩ kwarema ndĩreciria kũresign ndingĩakorirwo ngĩ-make sense mangĩarigirwo rĩu arauga atĩa no mambĩte kuona nĩ ndaneana notice ya kũresign. Kĩũria nĩgũtica ũratishaga ĩka nĩgũthiĩ tigũtica korwo
korwo twari bunge ndigiatire ngiandika ni uhoro wa kiria no gusaini ngesaini marua ngagire 1 November ngesaini marua na speaker kiria gatumire nyandike marua macio njuge 1 November ni maundu matatu. One, twari recess turahiguire bunge ira tutorite tu recess turahiguire bunge ira speaker ndari kwa ndangioneka no marua makwa ndandikia na ngihe nginya meno yeterida wito bishop Anthony Karanja tumweta bishop na ma speaker ngimuhe na kĩnjia maya ma speaker tutikwamba kũmwetha tondũ ndarĩ kuo ketwetere speaker oke na atanoka nĩ tũgũkorwo twamenya tũgũkorwo twaranĩria haha gatagatĩ-inĩ ngĩmwĩra nani ndandĩka mweri 1 November nĩ ũndũ wa maũndũ macio matatũ tũkorwo tweterera speaker twacoka bunge tũcoke ngorwo ndagia time rĩu ya kwaria na andũ akwa ndĩmere marũa maya nĩnyandĩkĩte ndĩreciria gwĩka 1 2 3 mũrona atĩa na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩgetha tũkorwo twahe county time ya mweri ũcio ũmwe tuone kana megũtũrutĩra wĩra nĩkĩ tondũ rĩrĩa twoire signature cia kũ-impeach Sakaja na signature ya twendaga nĩgetha tũrehe motion ya kũ-impeach Sakaja twabataranagia signature 42 no twasainire andũ almost 100 ma MCA marĩa masainire ũguo ni almost 100 nĩ gũkuonia atĩa ma MCA nĩ makinyĩte handũ makona I work na gũtirathiĩ wega no nĩ twetirwo nĩ andũ a Kenya Kwanza tũgĩtwo nĩ president na andũ a Azimia magĩtwo nĩ baba gũtuĩka twatuĩkire mabwire nĩ mbeca twaheo no gũtirĩ mbeca twaheirwo mwoka hathigira ĩgĩ gũtirĩ mbeca twaheirwo kamera yaku nĩ ĩno korwo nĩ twaheirwo okay kamera yaku nĩ ĩno kũratuĩka atĩrĩrĩ twaheo milioni 5 kegũcoka ngũrikĩria nĩgetha ũgĩcokie wega kũratuĩka atĩ mwoka haha rĩ magũthirwo mũndũ ciringi milioni 5 nĩgetha mũtikahagũre Sakaja ndenda warie andũ makwĩroreire tũtiaheirwo ona 10 bob ĩrĩa ndondũ tũtikahagũre Sakaja ona ciringi 10 tũtiaheirwo na andũ a Nairobi na andũ a Githurai na andũ a Kenya reke ndemwĩre ithuĩ kũrĩa president ekire nĩ atũhoire mũno agĩtwĩra tigai kwamba kũmũruta kaĩ mũtangĩhe chance ya dialogue nĩ njega I believe in dialogue nĩkĩo na marũa makwa njĩkĩte space ya kwaranĩria na andũ akwa Githurai agĩtwĩra hei thikũ 6 tu tũkĩaria tũkĩaga kũiguithania na nĩ mũmenya tũtiaiguithanirie twarokire mũthenya ũyũ ũngĩ oha thingira wa iregi akiuga kĩreke ithite Sakaja rũciũ mũke tuthikanire mwĩ haha na mũke na maũndũ marĩa mũrenda twathire twĩ ma MCA othe ya Kenya Kwanza the following day na Sakaja agĩikara hau tukĩmũhe maũndũ marĩa tũrenda akorwo ekĩte within 60 days na rais agĩsaina na Sakaja agĩsaina na ma MCA magĩsaina na documents gũtuĩka custodian nĩ president agĩciga akiuga within 60 days oko kama andũ uko higĩtie maũndũ maya nĩ ndetĩkĩra ma MCA mako impeach koguo ona thaici impeachment a life ti atĩ nĩ twatiganire nayo na nĩkĩo ndĩrandĩkire marũa makwa 1 November nĩkĩ tondũ thikũ 60 ciria Sakaja aheirwo nĩ ma MCA na president igathira mweri 3 November koguo agĩkorwo ndegũkorwo ekĩte maũndũ within 58 days rĩ thikũ igĩrĩ ndangĩka ũndũ na nĩkĩo ndandĩkire marũa macio ma 1 November na nyende kuga atĩ rĩrĩa ndandĩkire marũa macio ma kũresign no igua nĩ ndamba kũheana itũmi cia kwa speaker ndarĩ kũtwara recess nĩkĩo tamamũkĩrire na ndenda kwarania na andũ akwa ndatuĩkire disappointed mũno ngĩigua governor athiĩte radio-inĩ ĩmwe kuga atĩ nĩ green card ndĩrarĩire atĩ ndĩrenda gũthiĩ America green pastor ngĩigua ndĩ very disappointed mũndũ wa level ya governor kũhenania tondũ ona angĩaugire atĩrĩrĩ ana handũ hakuga ũhoro wa green pastor kana green card rĩ angĩoririe atĩrĩrĩ nĩ mabara icio MC arauga nĩ ndihe na ti ndihe nĩma oke ground yeronere no Nairobi nĩ yake haya kĩũria tondũ kũrĩka tũrarĩkia atĩ wandĩka marũa maya rĩ nĩ kũranjire barabara icio nĩ iranjiri gwakwo ndandĩka marũa macio rĩ citiambĩtie gwakwo no nĩ so far nĩ njaranĩirie na thirikari nene twĩkĩte mũcemanio na ira twarĩ na PS wa interior twaria mũno twarĩtie na andũ a thirikari nene na nĩ twarĩtie na andũ executive ya county na makanjĩra rĩu rĩ before mweri ĩno ĩmwe ĩkinyĩte rĩ githĩ bata waku ti wĩra twakũrutĩra wĩra arabu Kimani Mwaũta arĩ na thĩna no reke nyambĩrĩrie njarie na andũ akwa na ndĩreka public participation mũthenya wa ira na andũ maroka na marauga matigwĩtĩkĩra resignation yakwa na maranyinĩra nyĩmbo nyingĩ mũno na marani welcome na maranjĩra okorwo nĩ kũresign tũkũresign ithuothe andũ a Githurai o atĩ gũtirĩ mũkanjũ goka Githurai kwa revenue na wabici ciothe ciĩkũ cia kanjũ tũcihinge tondũ tũtihotaga kũrĩha license kũrĩha revenue na gũtirĩ na services okorwo nĩ kwandamana twandamana ithuothe no ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ ndandĩka marũa macio mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũraria na ũmũthĩ kura nĩ ĩrĩa Kenya Urban Roads Authority
nä rä a thondekaga bara ä yo ndä koragwo mwena wa kauntä ä ndä koragwo mwena wa MP kana kä koragwo mwena wa thirikari nene kura nä independent body ya gå thondeka bara nä ĩtanä te å må thä tå raria harä a hacibå marandä kä te hacibå ndacoka ndä gua megå thiä hau kä haro hau tå rarä ira o harä a megå korwo marä tondå hacibå na kä haro no hau andå mau meyumä rie maugä te nä metanä te makaheana marũa na notice ya gwaka bara ä yo tondå bara ä rä a twaga nä tondå wayo nä rä a nyitithanä tie Thika super highway na Kamiti road 44 bara ä yo nä yathå kire tondå yakirwo nä Kidero ä gä akwo very shadow na hä ndä ya Sonko aingä rarä ningä tå kä andamana nä gabarabara karä ke harä a rä rä harä harä kä getagwo Dubai å tonya hau koru må no na hau ä tagwo Sifo road ä kä ambia na gå kå Thika road rä koragwo ä Ngåmba road no yakinya harä a Ngåmba road ä gathiä å guo yakinya harä a tondå nake Sifo arä na wabici hau kwamba tå gakorwo ä Sifo road bara ä yo nä yakirwo å ru må no na ä gä thå ka imagine thiaga nginya kå mä ri carpet na Maramu bara ya Arami ngeretie kå mä ri carpet na Maramu ngageria ä gathå ka tondå yakirwo very shadow hä ndä ya Kidero hä ndä ya Sonko aingä ra twekire maandamano nä getha Sonko America carpet ä kä ri carpet nuthu na nä ndaingä ra å guo ndarä carpetire kuma ha stage nginya Sonic na agä kä ra bump no rä u kå kå ngä gå thiä gå korwo gä kå ru må no kura nä ĩtanä te å må thä na ĩkauga nä bara ä yo nä ä gwakwo na ngambia kå igua wega ngona at least maundu nä manjia gå thiä wega na gå gä kinya mweri ĩmwe tondå nginya mbasa rä rä tå rakä rä irwo no mbasa nä twatunyirwo twaheanä te form last year atä nginya ciana iria ciarä form 4 nä ciaumire iria ciarä form 3 cirauma tamu ä no koguo rä u rä kå rakinya tå rerwo atä mbasa icio gå tirä na mbeca Nairobi icio citikauma ceki tå heo form ingä tå kaheane njä ra tä rä rä Mwangi tondå kå rä ke tå rarikia ndona må ndå gwä two gakuo wa kå rä a kwa Air Travel nä arä kia gå kinya gå thä inä wa studio ta njä ra tä rä rä må rutithanagia wä ra atä na gavana relationship yanyu muri ta MCAs na makiria a UDA kana a mwena uria minority tondå nyu minority na governor kiria urute wanyu wera hamuhana atia tarä u niä kumenya ndathurirwo njikarä te thä na gavana rita rä mwe tå kä arĩria maå ndå ma Githurai wabici yake na nä this year thutha kwarä maå ndå ti mega mwanya ndenda gå kuona after kå appointment må no message nacio anyingä takä after kå appointment må no tondå kaingä ithuä gavana andå monaga ta kwimona na andå manjä ra niä na gavana ithuä kaingä gavana tå monagä ra kanitha kana event-inä na ndå wä thi kå mwä ra maå ndå ma ward event-inä kana kanitha-inä rä na maå ndå marä a mangä tå batiä kå mwonera wabici niä ndä muonete handå nginya ndä rekire introduction thä inä wa njenda ä rä a ndendaga kwä ra gavana hau wa mbere ndä andä kä rä te introduction aramba gå theka ndä amwe ndenda kwä ra niä ndä tondå anga tå tuyaine wega njä kana na hä ndä ä yo mä aka ä nä mä ithurä mwanaka wa gatatå rä u kaingä kå muona nä gå korwo gwä thä na ithuä tå ingä rä te state house ma MCA ma Nairobi maita maingä kå rä a tå ingä rä te obici-inä ya gavana very true tå gä thi kwarä rä ria maå ndå tondå nä må kä ama kä ama MCA othe Kenya rä arä angä makwä raga atä makindiri na gavana zao tarä twarä tå thiaga devolution tayo tå rarä Homa Bay rä nä tå thiaga Kasa Games tayo tå renda gå thiä very soon rä tå kä aranakiria ma MCA tarä u må ranga matwä raga atä gavana wao angä igua MCA hau nja ona ena må cemanio wa cabinet ambaga kå rogamia akauga MCA uge å rä a arenda gå kå gwitå Nairobi gavana agäkorwo na må cemanio wa cabinet nä tå tindaga hau ma MCA ta 10 na kä ndå må thenya må gima tå mwetereire na auma akauga nä må no må no akauma athiä te rä u arä a mateithä kaga nä ararä rä magä tindaga makä onana kå rä a thiaga wamuma thutha å guo we bata nä uge bwekize na ndå karie å ru å tinde å kiuga bwekize sijui kä ngumi mbiri we watinda å kä ina rwä mbo rä u na gå turia mari no njende kwä ra Wakenya å tondå nä maranyona gä tä kä a MCA bata nä uge wenda må gä ndå bwekize ngumi nä mbiri miaka 10 bila break rä u nä andå må kå terera kana rä gå tinda må kiuga 10 bila breaks ndenda kwä ra Kenya atä rä rä nji tå rä kia tå rarä kia rä a Akenya magatiga gå thurana nä tondå wa wave kana nä tondå wa kä ama no gå bå rå ri witå å gathakara å må thä å yå kä ama gä koragwo kä na hinya gå kä ra maå ndå marä a mangä mothe thä inä wa å tongoria na å tungata wa bå rå ri atä we å ngä thurwo na kä ama å kå rå mä ra mawatho ma kä ama å kä endaga na å tekwenda okorwo ndå kwenda kä ama kä na rå tha rwa kuga gä tä yaku kä vacant na gwaku gä ko by election rä a Akenya makanjia gå thura må ndå nä tondå wa ideologies nä tondå wa wä ra å rä a angä rutä ra andå matekå rora kä ama matekå rora wave matekå rora mbeca
na ningana tondu andu a Githurai matirora mbeca no ukena mbeca nyingĩ na mae guthura riria tukanje guthura andu tutekorora kiama no gutwateithia bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkũnjĩtĩkĩria atĩ tondu mathaa makwa nĩ mathira rĩ nĩ ngũnjĩtĩkĩria ngwĩte rĩngĩ twarie ũhoro wa mathĩna ma Githurai njoke hwainĩ kana nĩgũgĩta mũthenya ũngĩ nĩngwaria na Mercy my producer tũmenye mũthenya na wĩtĩkĩre twagwĩta bado ũke tondũ ndirikanaga rwĩmbo rũrĩa rwagwo na wase tumetoka Githurai na Githurai tũcenjetie thaa ici Githurai niĩ ndĩrokire ndĩramĩcenjia ndĩranyitire anake aitũ a mũbira twĩna timu ĩtagwo gas ithuĩ tũcindĩte ikombe cia Sakaja ũcio Super Cup maita merĩ out of 348 teams mwaka wa mbere tũkĩhotana mwaka ũngĩ ũrathirire out of 700 plus teams Githurai iracinda na tũracenjia anake aitũ na tũrarumũra sports na thaa ici Githurai nĩ njega atĩ nginya mũthenya wa ira MCA atangathire thimũ yũrĩte arauga hena mũndũ wate thimũ na ĩ haha na kũu nĩ Githurai take njũri kĩũria tondu mathaa makwa nĩ mathira Githurai ũkorwo na aikia akura aigana atĩa kana population andũ aigana Githurai nĩ kanyamu kanini mũno no nĩ kũgĩa population ĩrĩa nene mũno na 157,000 ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo 157,000 population 157 yes na most of them 80% they are needed nikiona rĩu kuu no nginya fatara nĩ ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nginya stakeholders akombo itanagĩra irio ũgakora nginya akombo nĩo maroka ena nyũmba nĩo maroka ingĩ tondũ bado marĩona nĩ very needed na ikia kura makoragwo 45-50,000 are registered nĩ hakuhĩ kaunti ya Lamu na kwene dia kaunti ya Lamu thank you muno mundu ugwitwo Dionysius nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũkanda korwo nderwo nĩ mwarimu Jagon rĩtwa Dionysius nĩ rĩa mũthure waimĩte kũrĩa bũrũri wa Greek na nĩ mũthure wetĩkĩrĩte mũno kanitha-inĩ wa Gatoreki na arĩ mũthuri wa kĩama na arĩ ũmwe ũrĩa wetĩkĩtie Jesũ nĩ ahunjagia ũhoro wa ma na Paulo nĩ ahunjagia ũhoro wa ma atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia na agĩtĩkĩra kumuma thutha mena mũtumia wetagwo Damaris Dionysius ahikĩte mũtumia wetagwo Damaris mena mũtumia wetagwo Damaris nĩ ametĩkĩtie Paulo nĩ arahunjia ũhoro wa ma atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia na magĩtĩkĩra kumuma thutha nĩkĩo ahirwo rĩtwa Dionysius thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 17 mũhari wa mũico ngwĩre kaũndũ yes wewe mũtongoria we amen wewe mũtongoria Wanjĩra warĩkire Wanjĩra wagire mbia cia gũthiĩ high school no wanjia gũtuĩka wamenya nĩ ũrenda kũingĩra ũtongoria-inĩ ũgĩcoka ũgĩthoma ũkĩrĩkia gĩthomo kĩa andũ agima na ũkĩingĩra rweka diploma rĩu gũthiĩ wĩke nginya degree na certificate ya participation ya leadership Kenyatta University ya 3 weeks thank you muno no na Javera tumana Java njega muno ndakena muno ndathoma maũndũ maingĩ mũno kuma kwĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Dionysius na ndetĩkĩra Mercy nĩ ekũmwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie mathĩna ma kũrĩa mwena wa Githurai nĩgetha tũnjie kũria na tũnjie gũtigithũkania ũhoro wa ũtongoria ũhoro wa wave na ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra kana ũtungata ũrĩa tũthuraga atongoria meke ndĩrona mũndũ gwĩtwo Charles Gakuo my friend megũkorwo makĩingĩra haha na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe makĩria ũhoro wa kothi cia moko koguo ndũgathiĩ haraya reke kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩro ndakũrĩa ũmemerekie mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Air Travel and Related Studies